Bũrũri Handũ Warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Mwiroreri mwende wa tabarĩra ya bũrũri Handũ Warũma o ũndũ ũmwe na mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaka TV tugakunyita ũgeni oro rĩngĩ arĩ tabarĩra ĩngĩ ya bũrũri Handũ Warũma kũrĩa tuthiaga kũrĩa mashinani tugakorwo tukĩrunga ciĩgiĩ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria marĩa mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ na marĩa marakũhutia we Mũkenya wa kawaida. Nĩ wega ũkorwo ũgĩtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ithaka TV kuma harĩa mwena wa Facebook, wathiĩ Instagram, TikTok, wathiĩ Twitter na wathiĩ harĩa mwena wa YouTube utuĩke wa gũsubscribe ona kũhit notification button iyo nĩ amu bũrũri Handũ Warũma ya Ithaka TV-inĩ yaku. Oho no ithiaga kũrĩa mwena wa YouTube na tabarĩra ingĩ ciothe cia Ithaka TV. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na tabarĩra ya bũrũri Handũ Warũma ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors arĩa makwĩragwo tuĩke mũigithia mũũgĩ na niĩ ngwĩraga invest with the best. Nĩ amu AMG Realtors nĩ kwa maũndũ mothe, nĩ kwa maũndũ mega ma ũgũri wa mĩgũnda. Atĩ wagũra mũgũnda nĩ ũramenya mama ndũngĩtunywo na njĩra o yothe. Ũguo nĩ wega ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba yao 0796885555 ũkorwo ũkĩmera kana ũkĩmoria kũrĩa marĩ na project ciao mahinda maya, ũkorwo ũkĩgwatĩra haku ũgĩta haku tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ. Oho no maceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria. Na ithuĩ Ithaka TV wĩna mawonio mothe megiĩ tabarĩra citũ ciothe, megiĩ Ithaka TV, megiĩ kĩndũ gĩothe gĩtwĩgiĩ, no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba 23912 23912 tũtũmĩre ndũmĩrĩri tũkorwo tũkĩaranĩria. Na niĩ ndingĩũka ndĩika, ndĩũkaga na mwanake nyoko. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Nĩ ikĩreka rĩngĩ toguo wauga nĩ tũkĩte na mũrurumo ũngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tukĩmũrĩka maũndũ marĩa me mbere itũ. Nĩ maũndũ mageni, nĩ maũndũ tũngiuga very interesting. Andũ nĩ megũkorwo mametereire kũmaigua nĩ amu gatagatĩ wamo nĩ maũndũ marahutia Kenya ingĩ mũno, maũndũ ma TikTok. Ĩndĩ thutha wakwa mwĩroreri njikarĩte handũ twĩtaga gĩcegũ-inĩ, koguo ona ndacũnwo nĩ ng'ombe. Ithuĩ tũgũthira mbere ndũgakorwo gũcũnwo nĩ kuga wĩna cumbĩ mũingĩ kũu nĩ gũkũra. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanja rĩ, ona ngĩconagwo nĩ ng'ombe rĩ, reke twambe tũmenye ng'ombe ici nĩ ciaũ tondũ twĩ kwa mũndũ mũciĩ na atwĩre nĩ kũ, gũkũ nĩ kũ, na atũnyitie ũgeni. Ũguo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũhe mũgeni witũ kanya, no ũhũthĩre kamera ũtũgeithie ũtwĩre gũkũ nĩ kũ na hihi ũgĩtũnyitie ũgeni. Asanteni sana, nĩ wega mũno. Na gũkũ gwĩtagwo Ngũrio Nditũ, itũra rĩa ĩka ĩmwe ĩkoragwo thĩinĩ wa Kikuyu constituency na Kiambu County. Nĩ kilomita 24 north west kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Aniseramu Mathei wa Mũniũ. Mathei wa Mũniũ. Na gũkũ nĩ mũciĩ gwakwa, ngoragwo na family, mũtumia nĩ arĩ mũgeithia thutha-inĩ na ciana 3. Asanteni nyiti ũgeni. Reka tũkorwo tũkĩambĩrĩria riboti itiganĩte iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na riboti icio nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo JEPCHIRCHIR, mũndũ ũgwĩtwo JEPCHIRCHIR. Na ũndũ ũcio nĩ wakorirwo ũgĩkĩrĩrwo ritũ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthĩ wa gatatũ ga tarĩki 23. Mbica yake nĩwe ĩroneka hau ũguo JEPCHIRCHIR ũyũ, na nĩ wa kuma kũrĩa gwa Singishu County. Oho kumanagia na tũkorwo na riboti ĩngĩ, nĩ tũgũkorwo na riboti ĩngĩ, nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wa TikTok harĩa tũkwarĩrĩirie kũratuĩka TikTok nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩgĩka maũndũ mena ũrathoni mangĩcũngĩrĩria rĩngĩ rũrĩrĩ na kĩrĩa twĩtaga culture kũra. Ũguo hena rĩendekithia rĩa either maũndũ mayo manyihanyihio kana ĩhingwo. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Robert Gĩtũhũ, mwanake wa mĩaka 28 ũrĩa wakorirwo akĩmundia mwaki kũrĩa Mombatha, kũrĩa akorirwo akiuga atĩ arakĩmundia mwaki nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ũguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria hihi gũkũ macinani nĩkĩ kĩracũngĩrĩria aciari, hihi nĩkĩ o ũndũ ũmwe na mũciari wĩna mwana kana mũrutwo mũnene, nĩkĩ kĩu gĩgĩcũngĩrĩria. Na riboti ya mũico, riboti ya mũico nĩ tũkũrĩkĩrĩria na riboti ĩgĩmaine na mũndũ ũgwĩtwo Mathĩ Wangala. Arĩ Mathĩ
uria maundu make mathiete na mbere kumbuka na njira imwe kana ringi thutha wa gwikinya igoti-ini riu uria ubatie tondu he mathi uria wanyititwo riu he uria ukinyite igoti-ini hena mendekithia make ndagakorwo akinyitwo ni amu ati aranyitwo ni undu wa maundu we arauga ndekite ni tugukinya yes ni tugukinya hau yes mwiroreri undu mwe na gaturu wa njeri ni wega tukorwo tukihutiriria riboti ya mbere na riboti ya mbere ni ya mundu gwitwo JEPCHIRCHIR mutumia uria kurakirika ati ni akoretwo akiungumia mbeca nyingi muno makiria cia mbeu njithi aya ni mbeu njithi aria makoragwo magitumwo ikoragwo itagwo agency ya gukorwo ikirugamirira gutwara andu nja wa bururi kumethera mawira hihi ungikorwo ukienda wira Qatar, Dubai, Saudi Arabia na mabũrũri macio Poland, Canada kuria twikite wa gutwara andu agatwika kwi kindu gitagwo registration ni ukoragwo gitwo registration fee na muno registration fee ikoragwo yandikitwo non refundable ogwo kono waruta registration fee ya 10,000 mbeca cio ndungicokerio kuri na medication fee ta 20,000 icio na ciokero ni non refundable tondu ni wakirugamirira gukorwo gicekwo mwiri ki wi muko niki utari niki wi nakio niki utak niki ni uko wi nakio na niki wagiro gwika mundu gwitwo wanja nduhititie mundu gwitwo JEPCHIRCHIR riu undu uria wiyumbiritie ni ati akoretwo agitie mbia icio na akira andu ni akumethera mawira undu wa kumakania ni ati ona thutha wa kumetia mbia ri matirona mawira ona matirauma guku bururi-ini maratwika gutangika koja gatheti ya Daily Nation page yo ya 7 muthenya wa gatatu hena mundu urauga muciari wake endete indo akineana mbia riria igwire mwana wake ndarathie ri muthuri ucio aumanirie na gukua arwarire kia stress na aumanirie na gukua no ahuthirite ta 500,000 hau niho kiuria gitu giguka muthenya wa umuthi reke tuigue mawoni maku kuringana nawe riboti iyo tiria mbere mundu gwitwo wanja ni hutanitie na Uasin Gishu mukenya gukorwo agikungio wara ungumania na kuhinyiriria mukenya uhoro ucio urawoerana na njira hana atia niä ndä ta baba Elias kana må ndå onake å rathikiriria maundu macio na ngaigua uhoro ucio kuringana na uria turaigua ati ona muthamaki wa bũrũri itũra rĩrĩa imĩte tukaigua ningĩ hararĩ o kaũndũ kangĩ ka Mandago akinyitwo rĩrĩa muthamaki wa bũrũri ararĩ kũu nĩ ũkũigua handũ hau nĩ hekwanjia kũhaka mbica ya muthamaki wa bũrũri ndoro tondũ itũra rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo maũndũ marĩa ona muthamaki araiga kũhũrana na ungumania nĩ ũrakora o kũu itũra rĩake nĩkuo kũranjia kuma maũndũ macio na itũra rĩu nĩ rĩũĩkaine mũno thĩ ng'ima maũndũ-inĩ megiĩ andũ aya mateng'eraga tondũ hĩndĩ ciothe tũngĩigua mũndũ nĩ acinda thahabu mabũrũri ma nanja tũtithiaga gũthikĩrĩria kana ekũima Mombatha kana Kiambu kana kũ hakihũraga Uasin Gishu koguo rĩrĩa tũkũigua JEPCHIRCHIR tukaigua kiundu kiria areka na nĩwarora miaka ĩrĩa nayo nĩ miaka mĩnini mũno nĩguo nĩkĩonania korwo andũ ta ithuĩ tũrakinyia miaka 50 tũngĩgĩkorwo twarera ningĩ rũciaro rũngĩ rũrona gũka maũndũ-inĩ macio rĩ corruption no ĩkorwo ĩna thĩna mũno kũhũrana nayo kũigua rĩu icio nĩ ciana citũ cina maũndũ macio tondũ ithuĩ mĩaka itũ tũtiroĩ ungumania mũkĩru ũguo na gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio nĩ ũndũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno ciana nĩ irenda gũthiĩ mũrĩmo chances cia wĩra gũkũ cianyiha kwĩna ũkunderu wa mawĩra ma andũ ethĩ koguo andũ acio nĩ mekũingĩra mũtego ũcio raithi na maingĩrio nĩ mũndũ ũcio maigua nĩ mũrĩmo matarĩrwo kĩrĩa mekuona baba Elias tondũ nĩ wega nĩ kũhutia hau hakuga atĩ andũ aya marĩ hatĩka-inĩ rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ Judy ũyũ rĩ ona kuri na igongona rĩrarĩho na nĩ arakoretwo anyitĩtwo ũgeni aranyitĩtwo ũgeni nĩ minister wa uruti wa wĩra mũndũ gwĩtwo Florence Bore na mũndũ gwĩtwo Simon Chelugui ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩ nĩwe minister wa hihi mawĩra maya manini SMEs na mũndũ gwĩtwo Simon Chelugui rĩ mwaka ũcio itena rĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta rĩ arĩ rungu rwa uruti wa wĩra ministry ya uruti wa wĩra ũguo nĩ kuga aya nĩ andũ mekete atĩa moya-inĩ na marutithanĩtie wĩra gwa kahinda mũndũ gwĩtwo minister wa uruti wa wĩra Florence Bore rĩrĩa aratuĩkire wa kũrio araugire atĩ agency ĩno ya mũndũ gwĩtwo
JEPCHIRCHIR ndiandikithitio rungu rwake no JEPCHIRCHIR ni arakorirwo akiuga atiriri ni andikithitio no haria matari marariniu 2020 niguo matariniuire matiriniuite aya na gwatuika atiriri igongona riu ri kwari na uria wari governor wa Uasin Gishu Jackson Mandago uria kwa ihinda riri onake ari ona cira wa gucokia wigie kungumia mbeca cia gutwara ciana bururi wa nja cigathome ni ukuona ta bururi wa Kenya kana ni ukuona ta a Kenya mari hatikaini tondu andu aria merigire gukorwo ati nio kumatongoria makumateithia nio maramanina twi hatikaini wa Kenya na makiria ciana citu ici nini tondu ciana ici nyingi generation ino ya andu anini ni andu aingi muno ungirora tha ici ta ithu tukinyĩtie 50 ungimera barabara andu aria urakora aingi ni rika riu inini na riria rikuigua andu aria maramahe hope ni mamaikia ugwati-ini ucio ri mwana ucio ndari aranjia kuona mbeca ciake ko muciari tani ni egukora agora njira ni aronire kiria ri handu eguona wira ri ng'ombe ta ino urona haha ucuna ora ndigikara hau ni kwendio niguo mwana uria ndikamuhingĩce na handu arona ni eguteithika igicoka njira ni irahe andu akwa karia ni iranyuo kiria ri endio ciage kuigana kanyamu garia wari moko ri tubebe ta tutu endie ndatigwo thina-ini orarie maica makwa matigũkorwo me handu hega one gukua na mwana uria ndanateithika handu hau Akenya matikuona ni ugwati to ciana ici itire na handu cina kanyamu iraria ithu andu aya kanyamu karia karoneka micii uguo karia hau kanyamu karia karoneka mucii na njira nguhi tukirikiriria no igua hatuika nionekete na aria me wathani-ini wa thirikari na mundu gwitwo Mandago ni ahutanitie na gatagati ka macira ma ungumania ni akoretwo agitwo gikaro-ini gia Senate niguo akorwo agithurimwo akarega guthie koguo ni mundu utari na guoya na njira nene kana na njira nguhiri ona ciana ici ni mawira ciretha kihonie kia maundu maya niki thiini wa mawira maria manacario he institution ya thirikari itagwo Public Service Commission andu ni magirwo gukorwo mahutanitie niguo wira wothe ona gicagi ta giki gitu kingigia muhuhu ati he handu wira uranjia kuneanwo na njira iyo ri Public Service Commission yagio kumenya wira ucio ni uriku koguo wira wothe tondu nyamu icio institutions icio ni ciathondeketwo ri aria ni tukurigwo mangirurio matari hau ni undu wa gitumi kiriku tondu wira uyu uroneka hatari na wira urahutania wa thirikari wira Public Service Commission koguo Public Commission niguo tuhonie kihonia ni agirirwo gukoragwo hindi ciothe tugagia kaundu kau guoka kwa andu acio kwina agent a Public Service Commission ingihota gutwara niguo andu aya makagia na anginyiria riboti ukori mwana wakwa ngavana ni to ni thiagite cumbi ni ngumenya mwana njira wi ni to ria rimwe university kana ni aririkirie college ngahota gucunguca hakuma kuri macinani he mundu urathomithania thirikari rehe andu marathomithania macinani yes baba ile sarauga gukorwo na tuhoge tondu rugu kuga ni gukinyira Mandago ri ni uguthiga thabari ni guthiga thabari uria tugwika ri reke tuthiga thabari ga guthii kuri Mukenja nake ature mawoni make mege maini na ndeto no ya JEPCHIRCHIR ature hihi kuringana nake arona kihonia niki na niki kirathii na mbere tugicokereria ri tugukorwo tugithii na mbere na ikereka ringi ria tabarira ya bururi Handũ Warũma ni hamaritwa njitagwo Edward Kinuthia munene ndi muikari wa guku Gikuyu na no kuo ndutagira wira mawoni makwa ri ndaritio uguo atekumenya hari andu aria maramugitira tondu ona ndarakioerwo hatua ona gutuika ni aretwo kuria Senate akaga guthie ri titigukionania ni mundu protected kwa maritwa makwa njitagwo Kevin Mwangi na njikaraga mwena wa corporation o guku gicagi ningira andu aria maratonyania na uhoro ucio wa marenda guthie maju gwetha mawira na kuu mawira ona ungithie na kuu tikuo monekanagira tondu kwina andu wameomoka me guku guo Kenya ni undu wa idea iria menacio at one time no njerethere tu hanini ni nyonete one of my family member anathie na kuu na agacoka ena thina muingi muno akirigiria hihi kuria athie kuona mbeca lakini naweza advice wale mawetwenye kwa huku mamenye ati mathi ucio biashara
na ndramaka nĩ mũndũ na ndramaka kana hihi no ũthiĩ wone thĩna na kũu nĩkĩo twona iguo nginya makesi maingĩ mũndũ arathiĩ acoka gũkũ bũrũri-inĩ ithandũkũ no still andũ rĩu magakorwo no marekerera tondũ matirathikĩrĩria ũhoro ũcio. Niĩ njĩtagwo Nixon Kĩmathi, njikaraga Gĩkũyũ na ndutaga wĩra wa kwendia iratũ na ngũbia. Iyo story ya agency rĩ, tondũ ĩtũrĩte kuma tene, ona thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo na nini icio nginya regulations nginya marengwo biũ, tondũ acio agents matindaga magĩscamu andũ nginya andũ magathiĩ kũrĩa nginya ũkaigua atĩ nginya passport yaku nĩ yahingwo nĩ yahithwo ũgĩthiĩ kũrĩa gũclaim ĩgakorwo maũndũ maingĩ. Agency ĩbatiĩ kũhingwo ciothe, gũtirĩ atĩ thirikari nĩyo ĩbatiĩ ũguo, ona ta ũrĩa visa mũndũ athiaga kuoya visa, thirikari nĩyo ĩbatiĩ gwĩkaga maũndũ ta mau ma gũtwara andũ makuma juu. Niĩ njĩtagwo Henry Kuria Mũhĩa, ndĩ mũikari wa Gĩkũyũ, ndĩ kijana mũnini na ndutaga wĩra wa kwendia smoki. Agency icio ti ciama, nĩ matũthimaga, nĩ mathiaga magatwĩtibia, ta rĩu gũthiĩ Saudi Arabia ũguo, no wathiĩ ũgakora wĩra ũrĩa wetirwo kũu rĩ tiguo ũrakora. Ũthiaga ũgakora wĩra ũrĩa ũretirwo nĩ different na ũrĩa wĩ ũreciragia. Nĩ scammers. Macio nĩ mawoni ma Akenya megemainie na mũndũ ũgwĩtwo JEPCHIRCHIR ũrĩa ũkoretwo na agency ĩretwo First Choice Recruitment ĩrĩa akoretwo akiungumia mbeũ njĩthĩ aingĩ harĩa makĩrutĩte kĩmanjĩka kĩngĩ kĩa mbeca, ĩndĩ amwe magathiĩ no amwe makaga gũthiĩ. Macio nĩ mawoni ma Akenya. Kumanagia na hau mũndũ ũgwĩtwo Gaturu na Baba Elias nĩ wega tũkorwo tũkĩingĩra riboti-inĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ riboti ĩgemainie na kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok. TikTok nĩ ũkoragwo TikTok Gaturu? Nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire TikTok. Nĩkĩ wa mbere kĩracũngĩrĩirie wewe ũingĩre TikTok? Kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie nyingĩre TikTok rĩ, nĩ kuona ndĩna content njega, mũndũ wĩ mũciĩ angĩthoma kaũndũ rĩngĩ kuma harĩ niĩ, rĩngĩ mũndũ wĩna merirĩria ma gũtangatha. Rĩu we wĩna meciria mega. Kũrĩ na Akenya aingĩ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ marahũthĩra TikTok ũrĩa gũtagĩrĩire, na hihi we wĩna meciria ma gũkorwo kĩenda gũtara kana kuonia mũndũ ũndũ rĩ, hena mũndũ ũngĩ ũramĩhũthĩra gũkorwo makĩhunjia mbica cia ũrathoni, na mbica cia ũrathoni rĩ nĩ kwa andũ aingĩ marathũkũmĩra. Ta rĩu unaona rĩu TikTok rĩrĩa wathiĩ live hena tũnyamũ tũtũmagwo kalayoni tũ gift tũguo na iratũmwo kuma M-Pesa-inĩ ũgatũmĩra mũndũ 100. Imagine ũtũmĩirwo 100 nĩ andũ 50 ũtukũ ũmwe no wathũkũma na nĩ ũndũ wa kabica ka ũrathoni. Na ũndũ ũcio nĩguo ũrehete mawoni na ndereti kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri kũrĩa kũratuĩka atĩ TikTok ĩtuĩke ya gũkĩninwo, kũrĩa arĩa marakiuga ĩtuĩke ya kũninwo. Ĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto mũno makĩria hĩndĩ ĩno music festival ĩrakorirwo ĩkĩinĩkĩrĩra, arakorirwo akiuga handũ ho ĩninwo rĩ, na nĩ yandĩkĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ mawĩra rĩ, reke ĩkorwo ĩkĩmoderatwo. Na Baba Elias niwe gũtũcokeria kĩũria gĩkĩ, nouga nĩ mahena andũ marateithĩka, ona nĩ ũkuona hena mũndũ ũrona mbia, no ta rĩu ũngĩgeria wĩingĩre kuma mathaa-inĩ ma thaa-inya gũikũrũka no wone maũndũ mangĩ, na mũndũ wa gũthiĩ live rĩ nyonaga akorwo kinyĩtie subscribers 1000. Ũguo nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ. Baba Elias nĩ abatiĩ kũhingĩrwo TikTok, rĩngĩ we nĩ arateithĩka no kwĩna mbica imwe cia ũrathoni na cingĩthũkia maũndũ mangĩ. Na ngwĩciria haha nĩ araigua ũhoro ũrĩa wĩ wa mbarĩ he TikTok rĩ mũno ĩrĩ ona mbeũ njĩthĩ, koguo ona ithaga mwĩna wĩra mũritũ mũno wa kũhota kũnyita ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ĩhĩtĩtwo mĩena yothe. Ũhoro wĩgiĩ TikTok rĩ, he hĩndĩ nĩ njĩrĩga gwĩka ũhiki wakwa na mũtumia wakwa, na nĩndonire mũndũ ahũra mbica ya ũhiki agĩkĩra TikTok, koguo he handũ thirikari ĩtaraingĩra, tondũ ngĩũka ingĩathire kũmũhara kũrehe thĩna ũnjĩkĩire mbica ya TikTok atĩa itakũhete rũtha. Koguo hena thĩna ũngĩ ũkirĩte hau, tondũ mũndũ no akũhũre mbica ũikarĩte njĩra ũrĩa ũtekũĩ akũhũre, ekũmĩikia kĩ TikTok-inĩ. Andũ mona amwe akũraihu matikũmenya, no arĩa makũĩ rĩ tũrakuo nĩ, koguo he handũ waima kĩhoto gĩaku. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩire kũingĩrĩra TikTok, tondũ nĩguo ũkĩhũra mbica ĩyo ĩgakorwo na control. Koguo niĩ nĩ ngũ-support thirikari ĩke ũguo, no mũno ĩcarie ũrĩa ĩrĩrĩhagwo nayo percentage yayo, tondũ no ĩrakĩenda magoti nayo, nĩguo naniĩ ndona nĩ wanjĩkĩte kũhete rũtha rĩ no hote ona niĩ
ku benefit ingĩguci koguo no ruthe uguo kuringana nawe ndukuga Elias ahingirwo TikTok ukuga eregirĩtwo okorwo nĩkinyĩtie mĩaka 18 na kĩna maũndũ ta macio ũguo nekoragwo no manyitwo ũngĩkĩra mbica ĩrĩa ngananie o ta ũrĩa ũhoro wa tũgathagĩrĩria indo ta njohi tũkerwo kĩrĩa station ciagĩrĩirwo kũgathĩrĩria njohi mathaa maigana ũna tondũ nĩ ũkwenda kũria andũ mbeũ njĩthĩ kũnyua thigara itigathagĩrĩrio rĩu gwĩcia handũ hau ndĩmũĩ ona ithuĩ ndiona station yanyu mũgĩkĩra indo icio no angĩkorwo aya no metĩkĩrio kuonania TikTok na matironio kĩrĩa matirahutio nĩ thirikari koguo rĩke ngĩhũthĩrwo na njĩra njũru no thirikari yaingĩrĩra nĩ gũ control mĩtugo ĩrĩa nyamũ ĩyo yagĩrĩirwo gwĩkĩrwo na control tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno mega tondũ mĩaka ĩno ti ĩrĩa twakũraga ya tene gũtarĩ maũndũ maya Kenya mbe njũrie kĩũria nĩ ngũkora no ngũkinya hau ndĩrĩkenaga mũno no igua tarĩ ithuĩ nĩ tũhingũrĩte TikTok no nĩ ya gũcanjamũra andũ na gũtũthomithia tũmaũndũ he kamũtugo gakoretwo gakĩyumĩria TikTok-inĩ na ndĩrenda baba Elias atwĩre kana no gakorwo gakĩ-affect mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũrakora mũndũ aratrendinĩ rĩrĩ gũkaga akomakia kana agagũitĩrĩria maĩ na gĩkombe gĩkĩ to pranks tũmaũndũ tũu nĩ ũrona kahihi tũngĩgakũrũgamio tũngĩcenjia mĩkĩre ya maũndũ ya mbeũ njĩthĩ tondũ he mũndũ ndĩronire akiuga arauga atĩrĩrĩ mwanake arokĩra ũrĩa areciria rĩ nĩ ũrĩa angĩkia wana buroti nĩguo one views kaũndũ kau nĩ gekũmũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa kaũndũ kau rĩ rĩko ndaiga atĩrĩrĩ thirikari rĩrĩa ĩrĩ chip in ĩingĩre rĩ nĩ kũgĩa na regulation ya kũbalance maũndũ mana nĩ wagĩrĩirwo gwĩka ona maũndũ mana na yekĩrwo rĩ nĩho ĩgũhota gwĩkĩra wĩ watho wa kuga ũndũ mũna ũngĩtũma mũndũ ũngĩ tarĩ no ũmakie mũndũ wĩna mũrimũ wa ngoro ithĩ to wakue ũmũitĩrĩrie maĩ andũ othe mũraiga atĩ nĩ kĩrĩa nĩ atĩ happy birthday na tondũ mũndũ mwĩthĩ nĩ fan na nĩo no nginyagia nake enjoy mũndũ mwĩthĩ ndagĩrĩirwo gũkoragwo atarĩ mũkenu tondũ rĩrĩa aga gũkena nĩ tũkuongerera thĩna ũngĩ mũnene koguo ona korwo ndakĩna mbeca rĩ gũkena nĩ atige kũhinyĩrĩrio no nĩ ekĩrĩrwo maũndũ ona ithuĩ aciari rĩ tũkorwo ithuĩ tũkĩmera na ũhoro ũcio ũthomithagio nginya kanitha harĩa information ĩgĩkinyĩra no matikagirio matikahingĩrwo tondũ mĩaka itũ tweroragĩra Great Wall ĩrĩa yarĩ cia tene black and white ona ĩngĩarire betiri twamĩkua betiri na mũgogo kuma handũ harĩ kilomita ta 6 nĩguo ũke wone ibindi iria ciarĩ cia hĩndĩ ĩyo na tuonaga kũrĩa tũrĩ hĩndĩ ĩyo koguo kwamba kũgiria andũ na tekinoronjĩ nĩ yũkire ĩyo ndikuona rĩrĩa ũguo tuge Akenya metĩkĩre atĩ generation na ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo tekinoronjĩ nĩ kũrĩte na gĩkĩro kĩnene na hihi maũndũ makorwo makĩrĩgĩrĩtwo mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa ũrĩa nĩ majority leader kũrĩa bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ akorirwo mũno by the way nĩ wa TikTok nĩ mo TikTok nawe akorirwo akiuga atĩrĩrĩ handũ ha TikTok ĩkorwo ĩkĩninwo rĩ ĩkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩrĩgĩrĩtwo maũndũ-inĩ macio na ndĩraririkanio Kimani wa Icũng'wa okorwo ndirahĩtia nĩwe mũmbunge ũcio nĩwe mũmbunge witũ mũmbunge twendete nĩ anjũĩ njĩtagwo Mathĩi nĩ anjũĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ikũmũkinyĩra na thiĩ arũgamĩrĩrwo hau na ndagoke kuga atĩ nĩ tũramũria Ngai itũ tũtikwenda aya right rĩu nĩ tũgwĩka rĩ kau kahota kũmũkinyĩra through TikTok nĩ gũkũkinyĩra ona niĩ ndakũgeithia mũno ona niĩ mũheci nĩ ndakũgeithia na niĩ no twarie ũndũ wa mbeca thutha-inĩ rĩu rĩ reke tũke atĩrĩrĩ reke tũthiĩ ndĩ mũndũ mũgĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩ Akenya mũno makĩria nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ haha mekwĩyumĩria na njĩra nene matũire kũringana na mawoni mao TikTok yagĩrĩirwo gwĩka atĩ kana thirikari yagĩrĩirwo gũkinyũkia ikinya rĩrĩkũ tũgĩcokereria rĩ tũgũcokereria na gĩkũnjo gĩa kerĩ tabarĩra-inĩ ya bũrũri handũ Warũma TikTok ti njũru korwo no ĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire no andũ aya nyinyi rĩu nĩ maramĩhũthĩra ũru na gũcaria mbeca korwo no ĩregirĩtwo ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire no ĩteithie andũ wa mbere niĩ ndingiuga banwo tondũ ndingiuga TikTok banwo gĩtũmi nĩ tondũ wa mbere kĩndũ kĩrĩa ũrahũthĩra kana ũndũ ũrĩa ũreka thĩinĩ wa platform ĩyo nĩguo ũronithania we nĩwe ũ no rĩu no nginya ĩregirĩtwo nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo hena access ya kũingĩra TikTok
uraingira TikTok ukimenya niki urathi gwika nigetha tutigakorwo na issues icio cia youth especially underage. Unapata wako high school wengine wako raima ugakorwo ni matonyire platform iria na atiri kindu arapost kure kindu kiria kingiteithia youth no, lakini tuko na wasanii wa gũkũ ũguo Kenya wagekora kwena upcoming wasanii na ile njia yenye wamepata tu ya kujiinua ni through your platform. Ugo ndingiuge banwo no ingihoya tu data mũyuthi ati ikorwo ikiregulate ikorwo yani ati he content iria ciagire gukorwo cigitwo hau kana ipostitwo hau na iria itagĩrĩire cieherio nigetha ona hĩndĩ ya watonya ndugakorwo abuse. Yeah. Okay, marĩtwa makwa nĩ Recho Wanjikũ na njikaraga Kabete. I'm a hairdresser but I'm a nurse by professional. Hakwa nĩ ingiuga ndingĩenda TikTok ĩhingwo tondũ kũu nĩ ku advertise mawĩra makwa. Yeah, like okorwo nĩ hair styles ũngĩciona hau TikTok. Yeah, I have an account there. Go on account hau. Yeah, na ndĩtaga Shikumaina. Yeah. TikTok ibatio kuregulatwo ihane ta YouTube. Nĩũndũ wa rĩrĩ nginya thikũ ici nona nginya ciana cia mĩaka 10 mena thimũ maraheo thimũ tondũ aciari o mena thimũ nyingĩ akamuhe ĩrĩa atarahũthĩra akaingĩra TikTok na TikTok ndĩrĩ na regulations ati ubatie ati ku login kana ati over no ingĩre tu ũguo. Rĩu makaingĩra kũrĩa TikTok makona nyamũ nginya indo utabatie kuona. Ibatie regulatwo ta YouTube. Ona YouTube ũrĩa ĩkoragwo regulatwo ĩkaregulate ũguo. Tondũ nona YouTube ndũngĩ post any pictures ta mbica njũru kana kwaria ũru ndũngĩka ũguo. Ibatie tu kũregulate no ndĩkabanwo tondũ andũ aingĩ marahũthĩra TikTok kũana kũgĩa fame na ndĩkabanwo no ĩregulate. TikTok ningĩ hoya rĩrĩ thirikari ĩmĩregulate tondũ nĩ ĩrandĩka mabijana kwĩ andũ marapostaga indo ciao kũu na through likes na kĩrĩ ũguo rĩ makona mbia niĩ ingĩhoya regulatwo. Bũrũri handũ Warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ.